Lingala ya Yesu tu. Lingala ya Yesu. DJ, you have dancing and I'm walking. Wewe ok ginya poe. My blues zika. Let's do leasing. Let's diversify. Let's think bigger. Tutoke kwa 50 by 100. No wonder we are being pushed out of this plot thing. Think East Africa. Think Africa. Think global. Why not? I want to urge every one of you, it is good ukue katika association na ndio uweze hata wewe mwenyewe kujidefend, kwa sababu pia ni vizuri kuwa na mahali unaweza ulizwa maswali, because before we joined this association, mtu alikuwa anafanya kazi vile anataka, hata ungenyang'anya wa mtu hakuna mtu angekuuliza. Na ndio unaona hata saa hii hatuwezi uliza mtu ambaye hayuko kwa association, kwa sababu we don't have that authority. Lakini mtu akiingia tutakuuliza. That is why we are urging all investors who are dealing with the real estate to join this association.